Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba, ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church. Turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikireirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi, ugai ni twakimomora. Inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa Roho Mutheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria hinya mweru, utorania mweru. Marua maku ma thitango matiigacira, twaharagania wira waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marua maku, twaigane gwitwo twititwo na wira wa Ngai no guthie na mbere. Oroho ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahitha na tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe. We niwe Ngai iguru ria ciana citu, we niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu, we niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu. Wira uyu ni utuiganite na aria mekugeria kuinamania twainamania uturo wao, twagira wabici ciao kiene, twagira mawira mao kiene, twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni tugakorwo na kahinda ga kumuthathaiya watheru nemetone gwithondekera no riu ndikwenda urugameja watonya ni uguthondekera. Tumugoce nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo. Ona ngirugama hau ithuĩ tũrĩ anbihasuterakata ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tero ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai. Onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we, tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana ni gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene.
agĩũkai ndĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai gũkũ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Nyokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Ituria mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ agĩũkai ndĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai arogocwo mũno mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani mwĩho na mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesũ Kristo na ngakenio nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tondũ wa kũnjiguĩrĩra tha ona nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ngamenya nĩ hinya wa Ngai nĩ ũtugi wa Ngai
na ndĩ haha tu no getha tũthome kiugo kĩa Ngai hamwe nawe, twĩke study hamwe nawe, tũhoe hamwe nawe, tũrĩanĩre na tũnyuanĩre mũgate wa muoyo, nĩgetha Ngai witũ atwĩrathimĩre na atwĩke maũndũ mega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ marĩa twambagĩrĩria nawe mathaa ma thaa 4 cia ũtukũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Kũu kwanyu nĩwe ũĩ nĩ thaa cigana, na ngagĩkena nĩ Ngai nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wake. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ ibuku rĩmwe rĩa marĩa mega mũno na mathaka mũno, marĩa matũmaga mũndũ etaũkwo ta mũndũ na mũndũ emenye ta mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na ũkorwo ũkĩmenya ngwatanĩro yaku na Ngai ĩtariĩ atĩa, na Ngai atariĩ atĩa thĩinĩ wa mũndũ, na mũndũ atariĩ atĩa thĩinĩ wa Ngai. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na kũmenya ndĩ haha nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndĩ haha nĩgetha thome kiugo gĩaku itarĩ na ũiru wa ngoro na itarĩ na ũiru wa meciria, ona itahagaigĩte wĩra-inĩ wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ndirĩ haha kwarĩrĩria mũtũrĩre wakwa kana mũikarĩre wakwa, ndĩ haha kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai. Ndeithia kũwarĩrĩria guo, na ndũkanareke Ngai njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ gĩaku kĩgongona-inĩ gĩaku njarie matũhũhũ. Reke njarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ndũkanareke ndĩyarĩrĩrie kũrĩ kĩrĩndĩ, reke nduragie maru ngeyarĩrĩria kũrĩ we, nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi. Ndakwambararia mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndeiga harĩ we tũkĩambĩrĩria ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere na harĩa tũkinyĩtie. Ngai ndakũhoya tu ũhe roho wa ũũgĩ, Ngai ndakũhoya tu ũhe roho wa ũmenyo, ũhe roho wa ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona gĩtheru hinya waku wonekane na ũtorania waku wonekane. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndagũtũgĩria mũno Mũrungu ũrĩ hinya, ndakwĩnyihĩria mũno mwene thayũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Ndeiga harĩ we tondũ nĩ ũhotanaga mbara, ndeiga harĩ we tondũ nĩ ũtongoragia andũ aku, ndeiga harĩ we nĩ tondũ nĩ ũnyitĩte guoko na ũkanduta thĩna-inĩ wa meciria, ũkanduta thĩna-inĩ wa gũtangĩka ngoro, ũkanduta thĩna-inĩ wa gũtarania, ngakenio nĩwe nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndeiga harĩ we Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ
turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ we ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itu nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Yesu mwega na mutugi muigwatha na muhoreri ukatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Sayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ
kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi kũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩguo tũkoragwo na Jambo Radio kuma gĩthaa gĩa thaa 10:30 nginya mathaa marĩa Ngai witũ angĩtwĩhokera. Kamwĩra karibu sana na ngacokia ngatho tondũ nĩ mũnyitagĩrĩra wĩra ũcio, nĩ mũnyitagĩrĩra ũtungata ũcio, ona kuonekana wĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ ũgĩthikĩrĩria. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno tondũ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo, ũingĩ wa andũ nĩ ũtũmaga ngoro ya mũthamaki ĩkene, na rĩrĩa mũthamaki aroigĩrĩrio nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ, ũndũ ũcio nĩ ũritũhaga mũno. Na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũgwĩtĩkagĩria gũkorwo wĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Jambo Radio tũkĩnyitĩrĩra wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mahete kanya kau kana mahete kĩgongona gĩa Theophilus TV na kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njetha-inĩ kanya kau. Ngakenio nĩ Ngai mũno mũno na ngoiga Ngai amũrathime. Oho ngakena nĩ Mr. Gitau, nĩ Mr. Wanjohi, nĩ Margaret Gatua na Mary Ndirango na Hilda na Merian, othe manyitagĩrĩra mĩtambo ĩyo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu na wĩhokeku wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu hamwe na arĩa othe mathikagĩrĩria marĩ bũrũri wa Amerika. Ona arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ mĩtambo-inĩ ya YouTube thĩ yothe handũ ya rũma, Ngai witũ aromũririkana mũno. Oho ngamũririkania ũhoro rĩngĩ wa mahoya ma mweri 6 tũgatũngana kũu itũra ritũ rĩa Njetha-inĩ na nĩyo ciro itũ. Theophilus Church ndĩrĩ ciro igĩrĩ, ĩyo nĩyo ciro itũ. Ciro icio ingĩ nĩ cia gwĩthondekera.
na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa Tuesday, hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na ngamenya nĩ ũtindĩtio nĩ Ngai, na ngamenya nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai, na ngamenya ũtugi wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku. Oho ngacokia ngatho mũno, na ngakũhoera Ngai mũno ngwatanĩro ĩtũre, we ũnyitagĩrĩra na mahoya, we ũndũmagĩra audio yaku, we woyaga ndagĩka ciaku 10-30 ndagĩka 5, ũkandũmĩra audio ya mahoya, ũkandũmĩra kiugo, ũkanjikĩria word of encouragement. Nĩ ngenaga mũno na nĩ ngocaga Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nganyiha mũno na ngatho rĩngĩ cia kwanĩrĩra no ciage gũgũkinyĩrĩra, no ngatho cia gũgũturĩria maru no ũrĩciona no menye he mbeũ wahandire. Gũturia maru na kwĩra Ngai nĩ thengiũ no ririkane mũndũ ũcio, ũndũ ũcio nĩ mwega mũno na nĩ ũndũ wa bata. Maũndũ maingĩ marĩa makũhĩtithagia nĩ marĩkũ? Maũndũ maingĩ marĩa makũhĩtithagia nĩ marĩkũ? Nĩ marĩa wonete, ndĩrenda kũhũthĩra indo ithatũ. Nĩ marĩa wonete, macio nĩ maitho. Nĩ marĩa ũiguĩte, macio nĩ matũ. Kana nĩ marĩa warĩtie, rĩu nĩ rũrĩmĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũhĩtithagia mũno we? Nĩ kuona nĩ kwaria kana nĩ kũigua? Haya, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũtũmaga ũkindĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai mũno? Ngwĩre ũndũ ũmwe waku we ũteũĩ na ũtoĩ, kĩrĩa gĩtũmaga ũkindĩrie woro-inĩ ĩno ya mahoya ma hwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ. Tondũ wĩ mũhano wa Ngai, na nĩ ũrĩ ngwatanĩro na Ngai, nĩ mũnyitanagĩra na Ngai. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ mũnyitanagĩra nake, kana mũndũ mwĩndũgũ mũno, nĩ mũcemanagia maingĩ. Na mwacemania kũrĩ maũndũ marĩa mũthekaga mũkĩaria, kũrĩ maũndũ marĩa mwaragia, kũrĩ maũndũ marĩa mwĩranaga, kũrĩ maũndũ marĩa mwĩranaga mũgũteithania, mũkũnyitanĩrĩra. Ũguo nĩ mwĩranaga maũndũ maingĩ. Ũguo rĩ, nĩ mumiranĩtie ngoro na Ngai na nĩ ũrĩ ngwatanĩro na Ngai. Ona niĩ nĩ ndĩ ngwatanĩro na Ngai na ngoimĩrania ngoro na Ngai. No ndiendaga kũhĩngĩka nĩ maũndũ marĩa ndĩrona, nĩ maũndũ marĩa ndĩraigua, ona kana maũndũ marĩa marario. Ngwatanĩro yakwa na Ngai nĩ ĩtũmaga ngorwo ngĩ-discuss na Ngai mathaa maingĩ, matukũ maingĩ, mahinda maingĩ, gũkĩra rĩrĩa ngoragwo ngĩ-discuss na mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũguo rĩrĩa ũkuohorwo na rĩrĩa ũgwĩtaũkwo, nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmenya mathaa maingĩ nĩ magũkorwo ũkĩ-discuss na Ngai, ũkĩaranĩria na Ngai, no ti ũgĩcira na mũndũ, kana ũgĩcirĩrĩra mũndũ, kana ũkĩyarĩrĩria ũthamaki-inĩ ũyũ. He hĩndĩ andũ makaga nyũmba ĩtagwo Babeli, na nyũmba ĩyo nĩ njega mũno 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 mũno, tondũ niĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe ĩndutaga ũndũ mũhũthũ mũno na ũndũ mũnyinyi mũno, mũndũ kwĩyenda. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ĩyo ĩtagwo Babeli ĩgĩakwo, mũndũ nĩ eyendete mũno, na nĩendaga kũmenya Ngai nũ. Na kwĩyenda kwa mũndũ gũgĩtũma mĩario ĩhĩngĩcithanio. Ũguo maũndũ maingĩ nĩ mahĩngĩcanaga nĩ tondũ wa kwĩyenda. Na hĩndĩ nyuma njata-inĩ nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kĩrĩndĩ, na ndona kĩrĩndĩ gĩtingĩkũhera marks.
kirindi kaingĩ gĩkũheaga wrong, na kirindi gĩtingĩkwĩra ũkĩhĩtia. Ũngĩona mũndũ ũrakwĩra nĩ ũrahĩtia, mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũmĩranĩtie ngoro piũ. Tani nĩngenaga nĩ tondũ andũ a mwanyu mangũmaga, na no nyende tondũ nĩ list ya andũ arĩa mangũmaga na andũ arĩa manjĩraga ũhoro wa ma. Nĩ nyendaga rĩrĩa tũrĩtũngana menye andũ acio nĩ njirĩ, tondũ angĩona ndona mbica ciao, no nĩ nyonaga rĩtwa haha na rĩtwa thimũ-inĩ. Mũndũ ũragũkũma nĩ mũndũ mwega. Mũndũ ũrakwĩra njĩra ĩyo ũgerete ti njĩra njega nĩ mũndũ mwega. Mũndũ ũrakũrũnga. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũragũcokia njĩra nĩ mũndũ mwega. Ariũ na arĩ ithe witũ. Mũndũ ũrakwarĩria agakwĩra na mĩkinyĩre ĩyo ũrakinya ti mĩega. No ũngĩona mũndũ ũrakũgathĩrĩria arenda ũthire narua. Toti andũ aingĩ macokagia andũ njĩra. Ahonokia aingĩ a ihinda rĩrĩ matiracokia andũ njĩra. Na kĩrĩa gĩtũmaga twage gũcokio njĩra nĩ kĩĩ? Tondũ we ũĩ niĩ nĩ niĩ mũico. Ũĩ niĩ nĩ niĩ mũico. Ũguo no ngĩona ngĩhĩtia, ndũngĩnjĩra ndũngĩnjokia njĩra. Tondũ ũĩ nĩ niĩ mũico na nĩ niĩ batie kuga na nĩ niĩ batie nĩ gũthikĩrĩrio. No angĩkorwo nĩ ũĩ niĩ ti niĩ mũico nĩ harĩ na Ngai. Nĩkĩo inyuĩ mũtaiguaga thĩna kũnjĩra na hau ndũneka wega Archbishop. Na hau ndũnoiga wega. Nĩnũngagwo nginya mĩarĩrie-inĩ. Ũguo nĩ mwendaga mĩarĩrie mĩrũngĩrĩru. Ngamera atĩrĩrĩ, ona rũrĩmĩ rũrũ rwakwa naruo no rwa mũndũ nĩ rũterethaga. Bwana asifiwe sana. No rwa mũndũ nĩ rũterethaga. Mũndũ ũrakũrũnga nĩ mũndũ wa bata mũno. Mũndũ ũragũikaria thĩ ta mũthuri agakwa we mũthuri. Handũ hau hatinathiĩ wega. Handũ hau rĩ nĩ ugĩrĩirie mũno. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno kwanja mũtũrĩre-inĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũririkana. Nĩngenaga mũno nĩ andũ arĩa marũngaga mũndũ. Tondũ mũndũ kwanja mũndũ wĩĩtĩkĩtie. Ta niĩ tareke ndĩmwĩre. Nĩ ndĩĩtĩkĩtie mũno. Niĩ ona korwo no njethe nickname ingĩenda gwĩtwo Mr. Perfect. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, na tũrĩ ũrutani-inĩ ndũkae kũnyita ũrĩa gũtarĩ. No rĩrĩ, ũngĩenda gũtuĩka Mr. Perfect, korwo na arata perfect. Na mũrata perfect nĩ mũrata, Bwana asifiwe sana, nĩ mũrata ũrakũrũnga. Nĩ mũrata ũrakwĩra haha ndũreka wega. Ũcio nĩ mũndũ ũrĩa perfect. No ti mũndũ wa gũkũhũrĩra rũhĩ. Ũngĩona kwanja ngurubu ya atumia na athuri manyitana no rũhĩ marakũhũrĩra. Magĩkwĩra kũgocwo kũrathimwo nĩwe mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene. Mũhunjia witũ nĩ tũĩ we wĩmwĩte wĩmũitĩrĩrie maguta. Nĩ gũthira ũrathira. No inyuĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũmakĩtie wanyu. Bwana asifiwe sana. Ngarigwo atĩrĩrĩ, kaya matetigagĩra Archbishop. Na nĩguo rĩtwa rĩu narĩo rĩngĩgũthekia nĩ inene. Big name. Ndaretigĩra Archbishop, Honorable Archbishop. No rĩrĩa mũndũ ekũmenya nĩ wendo, nĩ ũkũiganĩra. Ũige taitũ thĩ. Ũige madoctorate mothe thĩ. Ma PhD mothe thĩ. Ũthikĩrĩrie mũndũ. PhD ĩrĩa ĩ gĩthomo kĩnene mũno nĩ ya mataro mahiũ ma kuma mata-inĩ mahiũ. Mata-inĩ ma mũndũ, rũrĩmĩ-inĩ rwa mũndũ. Ĩyo nĩ PhD ya igũrũ mũno. Ya gũkũrũnga na gũgũcokia raini. Ĩyo nĩ njega mũno. Ngera Ngai nĩ thengio. Na ngera Ngai nĩ mwagĩrĩru. Ũguo nĩ ngenaga rĩrĩa mũranũnga.
na ningenaga riria muranjira uguo nimenyaga muri arata ama. Iyo niyo doctorate iria njega, ucio niwe professor uria mwega, kiu nikio githomo kiria kiega. Bwana asifiwe sana. Ni hari undu umwe ungiutumaga ngene. Comment na riri andũ nĩ makinyire handũ ha gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ tũtiũĩ ithuĩ. Ndũkanetĩkĩre kuga nĩ ũyũ ũtoĩ. Niĩ ndiũĩ. Kiugo gĩkĩ muona tũgĩthoma gĩkĩ kĩa Ngai na ma itathomithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai niĩ ndingĩhota. Ndũrona kĩndũ kĩega ta gwĩtĩkĩra tondũ strainaga. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ waheo ngari nĩ mũrata waku. Gakari gakũheo nĩ karĩ maũndũ. Tarĩu kwĩ hĩndĩ ndanekerete Joshua gateru yakwa na nĩ mũkuhĩ. Aenda gũthiĩ atwarithĩtie mũtwe wothe wĩ nja nĩgetha neighbor mone. Bwana asifiwe sana. Na tũrĩ o ũrutani-inĩ. Kĩndũ gĩtarĩ gĩa kũgwatio, ithano rĩtarĩ rĩa kũgwatio, ndwĩgũmagĩra. Ona ndũrũaga mbara narĩo, nĩ kũrĩhũthĩra ũrĩhũthagĩra ũrĩa rĩagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe koragwo arĩ we original. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo ngaga kũmũtua andũ a kawaida, ngamũtua arata na ngamũtua maprofesa na madokta magũtũma PhD ĩno yakwa ya gĩthomo gĩkĩ ĩgacĩre. Bwana asifiwe sana. Na yagacĩra nĩ gĩkeno, nĩ gũteithia andũ aingĩ. Ona inyuĩ nĩ njũĩ rĩrĩa mwahoyanaga nguo, kwanja ta St. Joseph, rĩrĩa mwahoyanaga skati. Skati ya kũheo nĩ ĩrĩ thĩna wayo, tondũ nĩ ũrenda andũ othe mamenye skati ĩno nĩ yaku, na nĩ ũratua nĩ yaku, no nĩ kũheo heirwo. Kĩndũ gĩa kũgwatio nĩ kĩrĩ thĩna. Ithuĩ ndũkuona ona aria nabii ũrĩa warĩ na ithano rĩa kũgwatio rĩ, nĩwe warĩ na kanua kaingĩ. No rĩrĩa thĩna wonekire rĩ, nowe wakaire mbu, na oigire mbu arĩ o wiki, ndoigithirio mbu nĩ mũndũ. Ikara ũrĩa ũrĩ we. No ndũmũtũmĩte ngene mũno nĩ inyuĩ nĩ kũmenya nĩ mũnyitaga ũrĩa tũrathomithania, kana ũrĩa ndĩrarutana, kana ũrĩa tũrathoma hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Niĩ na St. Joseph nĩ etĩkia gatopu ga kũheo no nginya ũthiĩ wambĩte gĩthũri ũguo nĩgetha andũ makone ona nĩ ũhuraga kĩndũ hatarĩ. Na kũrĩ andũ me mĩtugo mĩũru, nĩ kũrĩ andũ angĩ me mĩtugo mĩũru, mũthiĩte nake akũhetaga kuo gakona ũmenyere t-shirt ĩyo yakwa ndũgaitĩrĩrie maĩ. Rĩu nĩ andũ ta acio Ngai ũndigithũkanie nao. Bwana asifiwe sana. Ikara arĩ ũrĩ wĩwe original. Tondũ ũndũ ũrĩa wĩnaguo ti wa kũgwatio. Ũhonokio ũrĩa wĩnaguo ti wa kũgwatio. Na ti wa macindano. Ngai witũ amũrathime mũno. Gĩkeno gĩakwa na kũiganĩra gwakwa nĩwe. Rĩrĩa ũroria kĩũria na rĩrĩa ũranjĩra hana tũngĩkire ona kana tũngiugire ona. Nĩ harĩ madamu ũmwe mũhĩgĩrĩru mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai ũnjĩraga na kiugo kĩrĩa ũthomire ona rĩ, ta coka ibuku-inĩ ugire ona no tiguo gĩkwendaga kuga. Ta gĩtamũkĩa ũrĩa kĩagĩrĩire ũthome kahora, ngagĩthomithio kahora, matambũrũkĩtio. No igua
riu niki ugire matamburuko ki isi mundu urakurunga undu ucio ni wa Ngai munene no yo tendaga kurungwo ni uhuragirwo hi nyingi cia tuhu ni uhuragirwo karuheni chwa o uria woiga daddy uguo niguo woiga ni wega tondu uretigira kununga ni tondu wa taito yakwa aya akwa ni aruru inyuĩ mũrĩ aruru andũ aya ti aruru mwathani matiagaga kununga ati ni tondu wa taito haria hari utheri moigaga hari utheri haria hatari utheri makanjira hatiri utheri hau Archbishop kwanja riria muranunga ni ndacokire kumenya undu ungi mujitaga taito ciothe niguo aya roici muhaki makinuga majira Archbishop my Archbishop kwanja ndona riambiririo na my Archbishop ngoria Ngai kaihititie ngakirungu mwathani arogocwo muno undu ucio ni undu wa bata muno Nidrakena ni comment iria nyitite so far so good ni tondu ibuku ria Ezekieli na reke nguire gutire ibuku andu mena confidence nario ta ibuku ria Ezekieli na nitukurithoma kwa hinya wa Ngai uria tuhete hoti kwa hinya wa Ngai uria tuhete hoti nitukurithoma na niri kubangwo wega twithiaga na session wega Ngai witu ni mwihokeku na angikorwo tukinyite haha tukinyite 17-18 na confidence iria andu magia nayo we murajikira hinya muthenya no tuku na ndirakira ndinyiki uguo reke inde mwire horo ria wama ona ta hindio da nyuma jathaini ndirakira ndinyiki uguo na ndi wabici yakwa ndaririkana ibuku ria Ezekieli ngakena na ndaririkana uria andu mari nyitite uria andu mara appreciate thimu iria ndiranyita message iria ndiranyita ngera Ngai ni thengio haiya na thiini wanyu kuria rutani marajira hau ni hana ngera Ngai ni thengio ngakena ni ugurio uria Ngai witu aramuhe ta uhoro wa ciumbe ici nyai muoyo heki gojirire mundu umwe ndamwira uyu ni ututhurite ngui gwa Saitani ni ututhurite ngui kwa ngoma uhoro wa ciumbe ici nyai muoyo no nyite kiugo giki ni ututhurite ngui kwa Ndamathia tondu Ndamathia itingienda mutaukwo na itingienda munyite Ndamathia ndingienda ndaukwo na ndingienda nyite tondu Saitani nioi ciumbe inya iria ci muoyo riitari no rihana na niki kiu na ndendaga mundu amenye uhoro wa undu uyu mwathani Ngai witu ro tuigwirira tha nikio Ngai witu amwarahurite gugikia ndiraga audio ta 15 audio 10 andu magithaithana na makahoya muno ngera Ngai ni thengio ndiramenya o undu umwe Saitani nioi uhoro wa ciumbe inya iria imuoyo na Saitani endaga tuhithwo hoiti ya matwini uria kuhana tutikae kumenya uguo ndukamake na ndukaigwe thina Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni muiguana undu uria umenyete na uria urathii na mbere na kumenya menya gukuhiriirie hari mwathani menya gukuhiriirie hari Ngai na tareke nguire na kiugo iki ndiracokera muno ni ugwita ukwota mundu na wiyende ta mundu uthamaki-ini wa Ngai tondu andu aingi manenyarara andu aingi manehuthia muno kiugo-ini kia Ngai Ngai witu ni mwihokeku andu aingi maneyambararia muno mananyihio andu aingi manenyihia manatugirio
Uguo ngakena nĩ wĩra wothe ũrutĩte, arĩa participate na njĩra cia mĩthemba yothe, na arĩa marahoera mũno na makaga gũtũma audio Ngai amũrathime, na arĩa mũrahoera ibuku rĩrĩa Ezekiel. Nĩ harĩ mũndũ ũranjĩrire maranyitanĩra marĩ andũ atatũ. Ndiramaka mũno. Iyo nĩ revelation ya igũrũ mũno. Atĩ mahoere rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rũhithũrĩrio hitho cia thĩiniĩ mũno cia ũthamaki wa Ngai. Twanyitana twambate kĩrĩma. Ĩĩ ũcio nĩ ũndũ ũrĩkũ we ũrerwo nĩ andũ a Ngai? Atĩ twanyitana tũrĩ atatũ nĩ ũru tũreka. Tũkũhoere na Ngai akũhe ũũgĩ, nĩgetha ũtaũkwo ũtũthomithie ithuĩ. Tondũ tũrona ũndũ ũcio wĩ thĩiniĩ waku na ndũngĩcenjia. Njagaga kwĩgũmĩra nĩkĩ? Tondũ kwĩgũmĩra ti kwa Ngai ũrĩa nyendete, na ti kwa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie harĩ niĩ. And that is not my lifestyle. Kũhorera kĩgongona-inĩ na kiugo-inĩ kĩa Ngai, ĩyo ti lifestyle yakwa. No wĩra-inĩ wa mwene ũhoti nĩ lifestyle. Ũguo ndingĩhota gũkĩria hau. Hallelujah. Nĩngenete nĩ comment cianyu ũhoro-inĩ wa ciũmbe ici inya irĩ muoyo, na nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũranjĩrire aracigwetaga kena, teratinda agĩtheka, tena arathiĩ akĩinaga bara ciũmbe inya iria irĩ muoyo, atĩ kĩna mũtwe wa mũndũ. Ũndũ ũcio ũkamũkenia mũno tondũ onete tangĩtaũkwo nĩ atĩa Ngai aroiga. Rĩrĩa mũndũ areka driving, tuonagio maũndũ mothe, experience ũthiaga kwĩyethera na kũu. Ũguo no kũrĩ maũndũ mũkũbatara kwĩyethera na kwĩmathĩria. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Ũguo nĩ njiguĩte maũndũ maingĩ mũkĩaria, na nĩ nyonete maũndũ maingĩ. Ũguo niĩ nĩ ngenaga nĩ indo ici ithatũ: kũigua, kuona, kwaria. Hallelujah. Na he mũndũ mũra suggest ũndũ. Aranjĩra ndige kuga ciũria nĩ nginya cia Ezekiel 3. Ona twathoma tukagĩaga na ihinda rĩa ciũria, nĩgetha tũgathiĩ tũkĩ-understandaga. Macio mararĩ meciria makwa. No ririkane ngwĩraga ndĩ mũndũ. Na mũrũ ithe witũ ũcio mena mũtumia wake marandarĩria ũndũ. Baranjĩra nĩ tũranyita nĩ base ũrenda, nĩ foundation ũrenda, nĩgetha tũhote gũthiĩ tũthiĩte. Anjĩra nĩ kũrĩ andũ megũkinya kũu morĩrwo. No rĩrĩa hagĩa na discussion ya ciũria 2 kana 3, mũndũ nĩ ahingũkaga. Atĩ ta mũthuri ũcio aranjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ he kĩũria kĩoririo, akĩũria na rĩkorwo nĩ niĩ ndĩna ũgĩ ta ũcio wa kũũria kĩũria kĩu, akĩhingũka, akĩenda gũthikĩrĩria nĩgetha igue na akĩamenye kĩũria kĩrĩa angĩenda kũũria. Tondũ nĩ kũrĩ andũ matohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa kũũria ciũria, no morĩirio, no the nĩ aitũ. Rĩu marakĩnjĩra korwo no kũhotekeke, na nĩndamera ngũcokia ũhoro komiti-inĩ, korwo no kũhotekeke tũtige kũhinga session ya ciũria nginya chapter 3, ĩthiĩ na mbere gũkoragio ciũria 2 kana 3 kana 4, o tũgĩthomaga, tondũ andũ nĩ megũthiĩ mohĩgĩte mũno. Andũ akwa nĩ mwahĩtũkia ũndũ ũcio kana mũkwenda tũwĩige pending, tũgotauka na komiti-inĩ ĩyo ĩngĩ? Mũcemanio ũcio ũngĩ tũgeka atĩ ciũria itige kũhingwo, chapter 1, chapter 2, chapter 3 itige kũhingwo, nĩ tondũ wa ũgĩ ũrĩa tũbatarĩte. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa marahũthĩrire, na nĩ kapo njega ya Ngai, na nĩ kapo ĩtigĩrĩte Ngai, na nĩ andũ akũrũ. Maranjĩra nĩ andũ makiranĩrĩirie mũno maũndũ-inĩ maingĩ.
tiga ta ithuĩ tũtakiranagĩrĩria, ithuĩ tũrĩ andũ funny, ithuĩ twĩtagwo funny people, na tũikaraga ũguo, no igua. Rĩu mũkĩnjĩre atĩrĩrĩ, kana ũndũ ũcio naguo no mwega, na ndina mahitha ndamere o hau ndoigĩire rĩ, noho ngoka kugũkĩrwo, tondũ ndũgĩire kĩgongona-inĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũũmenyerera mũno. Margaret Wairiũ nĩoiga very true, I support that. Mũndũ ũracekondi ũndũ ũcio, na mũndũ nĩ kuona mũndũ ũrathandi na ũrabothi, kweli kukuwa na maswali ni sawa sana. Hana Ndong'oba ũcio nĩ Joe Pelili, hana kuma kũrĩa Baharini nĩ araugire wega, kaba kũragia kĩũria. Aya Mwathani Ngai hatirĩ no mũrani support, gũkũ ndirĩ na kura. Okay, Beatrice Bawaroiga I support. Lois Mwihaki Ndamaiyũ nake akoiga nĩguo hau nĩ hega Archbishop. Mũthee nĩ wathiĩ na kura ciothe. Jackie Duncan aroiga sawa sawa kuma kũrĩa Mombasa. Bwana asifiwe sana. Sara Waja Mũrugi na weroiga atĩa? Amen. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno, Ngai kinya ũcio Mwathani tarĩ mwena wako. Grace Njuguna nĩ wega tũnyitie nginya biũ. Robert Mathenge, amen, ũndũ ũcio nĩ mwega. Oi. Benedict Adego, I support. Priscilla Waithĩra Kilomo, very true. It's good to ask question to know more. Veronica W. Kiruba, ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Archbishop Mwathani arogocwo. Archbishop John Githiri, Mwathani arogocwo, uko peke yako. Na ni kweli no mũririkane nderirwo ngoragwo njĩra yakwa ndĩ nyiki. Nĩ Irene Mwangi. Purity Gĩtawa akoiga amen. Jackie Duncan, Meriteria akoiga hau nĩ hega. Ngai Mwathani kinya Gertrude Priscilla ndũrĩ mwena wako, mami witũ. Stan Archbishop Mwathani arogocwo. Haya, ndetĩkania na inyuĩ. Ũguo o haha tũigire ũhoro wa gũ-support, wa kũũria ciũria nĩ tũigũkũ nĩgetha tũtigathitangwo. Stanley Munyi akoiga nĩ ndetĩkania na ũhoro. A very great idea. Reke ciũrio tondũ ndio mũtoĩ kũũria. Okay. Archbishop John Githiri Mwathani arogocwo. Lucy Kabugi nĩ wega tũũrie ciũria. Haya, nĩtwagĩtĩkanĩria, no ndĩmwĩtĩkanĩrie nĩ mwega. Ũguo tũtikuga ciũria citũ nĩ first Ezekiel 1:2 atĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Macio marĩ meciria makwa, na kĩo ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, ona niĩ ndĩrĩ o mũndũ, na no ndĩrabatara kũrũngũta ũguo mwanũnga, na ngamwĩnyihĩria mũno, tondũ ndona inyuĩ mũrĩ amwe a arĩa mataretigĩra taitũ. Ona mũtiramakio nĩ kiugo Archbishop. Ũrĩa igĩte mũkagarũra, na niĩ ndagarũra na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo ciũria nĩ tũrĩũragia na nĩ twetĩkanĩria ũguo. Na harĩa handĩkĩtwo atĩ tũkũũria ciũria chapter 1 na 2 na 3, tondũ igũrũ nĩ rĩandĩki, rekei ndĩmwĩre nĩ tũigũkwo igũrũ rĩrĩ ciũria tũkũũria ibuku rĩ nginya tũrĩkie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩguo kanitha wa Ngai wetĩkanĩria, nĩguo andũ arĩa amũre metĩkanĩria, na nĩguo mahoya ma andũ arĩa athingu mahoywo. Ũguo matukanio, ihoya rĩu rĩanyu rĩtukanio na ũbumba ũrĩa mwamũre, nĩgetha ũkinyĩrĩre Jehova Ngai na mũtararĩko mwega. Nĩ mwangenia na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona no mũrandĩka great idea. People learn more from questions. Amen. Ndirĩ na mbara, ona niĩ nĩ ndanyiha. Haya, twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1, na no tũgĩthomete maũndũ maigana ũna ũhoro wa ciũmbe inya iria irĩ muoyo, na nĩ twaririe nawe na tũgĩthoma ũhoro ũyũ warĩirio Ezekieli nĩ igũrũ rĩemũkire akĩonio ũhoro wa Ngai, akĩonio kĩoneki kĩa Ngai. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩretagĩrĩra njũrio kĩũria,
na ndiũrĩtio na ihinda rĩrĩ oho, na ndaga kũrio gũgĩkinya hihi next week nĩ ngũmũria kana ndĩmwĩre ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũndeithia. O gatagatĩ-inĩ ga ciũria ici harĩ kĩũria njetereire, na nĩ kĩroto ta kĩrĩa kĩarotirwo nĩ Mũthamaki Nebukadnezaru, akiuga nĩ ekwenda kwĩrwo ũrĩa arotete na ũtaũri wa kĩroto kĩu kĩarĩ kĩgeranio kĩritũ mũno. Na tondũ Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ niwe warĩ Ngai na niwe ũtũrĩte Ngai wa Danieli, niwe wamũheire kĩroto na akĩmũhe ũguũrio wakĩo. Ũũgĩ ũcio nĩ wa igũrũ mũno na nĩ ũmenyo wa igũrũ mũno. Ũguo ngacokeria Ngai ngatho. Mũndũ ũyũ wa Ngai rĩrĩa igũrũ rĩamũkire kĩonio kĩoneki kĩa Ngai thĩinĩ wa karũĩ ga Kebari, kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩonirio ũhoro wa ciũmbe 4 iria i muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime nĩ kwĩnyihia na gwĩtĩkĩra ũndũ ũcio. Nĩ ndawĩtĩkĩra na ndirĩ na mbara. Nginya na Paulo Macharia nĩ aria oiga hapo sawa. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya mũndũ ũyũ wa Ngai onirio ti maũndũ manengeranĩtwo na guoko kwa mũraika. Nĩ kũrĩ marũa moimaga kũrĩ director, nĩ kũrĩ marũa ma kuma kũrĩ CEO kana human resource manager kana hihi administration officer. Nĩ kũrĩ marũa macio, na andũ nĩ moragia atĩ marũa macio moimĩte wabici ĩrĩkũ, nĩ ya assistant chief kana ya senior chief, moimĩte gwĩ CEO kana moimĩte kwĩ director kana moimĩte kwĩ human resource manager kana moimĩte kũrĩ o. Bwana asifiwe sana. Ezekieli nĩ mũritũ, nĩ mũritũ tondũ maũndũ maingĩ ũgũthoma na tũgũthoma kĩndũ 38% nĩ aragio nake nĩ Ngai mũno, na ti kwario nake nĩ Ngai na njĩra hũthũ nĩ na njĩra nditũ. Ũguo rĩ, ona gĩthomo gĩake kana ũhonokio wake kana ngwatanĩro yake na Ngai yarĩ nũmu wega, na onawe ndarũthĩrĩria nĩ ndĩrona ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ nũmu wega, tondũ mũndũ ngwatanĩro yake na Ngai ĩ nũmu wega ndagaga kũrũnga mwenzake. No mũndũ wĩna ũhinga ũtarĩ na ngwatanĩro njega na nũmu, ona wĩke ũru akwĩraga no wĩkire wega tondũ nĩ aragwĩtigĩra. Na nĩ kũrĩ andũ matatarĩkaga, no nĩ nyendaga gũtarĩka tondũ mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya, na mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ũguo nĩguo maandĩko ma Ngai maroiga. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngakena nĩ ũritũ ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli egũtũruta na egũtũthomithia ũhoro-inĩ wa wĩra wa Ngai na ũhoro-inĩ wa ũtungata ũrĩa Ngai atũhete. No nyende meciria maku, no ndiũĩ kana ngũhũthĩra kiugo kwararama kana mohĩge mararame ũgĩ-inĩ, mararame ũmenyo-inĩ. Na ndiroiga ndũĩ nĩ ũĩ, no kiugo nakĩo gĩgatwĩra mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo, no mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Hũthĩre kiugo sama ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ. Nĩ twarĩtie ũhoro wa kanyamũ keho mũrũ wa ithe witũ Johana Mwendwa ameririe atĩ gekanua rĩ, na ndiũĩ nĩ gatũ kau ndiũĩ kana nĩ ũraririkana kĩndũ ta kĩu twathomire, gacamaga ũũkĩ. Kĩndũ kĩu gĩkanua gĩacamaga ũũkĩ,
no gĩakinya thĩinĩ wa ndarĩ gĩkamũrũrĩra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩguo wĩ ũtariĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩaria rĩ, tũrikĩre ũhoro wa maandĩko-inĩ ma Ezekieli rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ ũndũ ũratũcamĩra wega mũno. No wakinya thĩinĩ wa ndarĩ ũgatũrũrĩra. Nĩ kabuku, nĩ mũiga wega, Ngai amũrathime. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũguo ũndũ ũrĩa tũkwaria ũgũgũcamĩra no kũrũrĩra. No gũkorwo ũrĩ ũndũ wa bata mũno meciria-inĩ maku, ngoro-inĩ yaku, ona mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ. Kwĩ hĩndĩ ndĩragĩire na ihinda rĩa kũhoera memory yanyu, tondũ niĩ nĩ ndakaraga ngĩona ta ndĩrathomithia andũ matararirikana. Ngai akĩndeithia na kũnyũmĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ati ũhoro wa kĩririkano rĩ, wĩ ngoro-inĩ cia andũ aya. Tiga gũtangĩka. Na ngaigua nĩ ndaiganĩra. Mwathani arogocwo. Na nĩ mwahe maandĩko. Nĩ thĩinĩ wa Revelation 10 nĩguo nderwo nĩ Mary Macharia, na nĩ mwacokia wega mũigane kabuku inyuothe. Na Veronica, okay, no iga Grace Chogona, no iga Revelation 10:10, Jack Duncan, nĩ kabuku, nĩ mwacokia wega. Taigĩrai naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1 twambĩrĩrie harĩa 17. Nĩgetha tũigue nĩkĩ gĩ kanua-inĩ gaitũ na gĩakinya nda gĩgwĩka atĩa. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, namo magĩthiĩ rĩ, mathiaga na mĩena ya moyo 4 na matigarũrũke na mwena magĩthiĩ. Nĩ waririkana hau nĩho twakinyĩtie. Na twakinyĩtie handũ ha mbara, nĩ ngorire ga comment ka mbara. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngorire ga comment ka mbara kamwe. Na cio nĩ andũ arĩa maragia na arũ. Bisabu, audio ũcokere audio wega kahora. Nĩ ona ndiugaga mbara ciĩ Biblia-inĩ. Ona wanjĩra ciĩ Biblia-inĩ na nĩ thekire. Rĩrĩa ndamenyera ciĩ Biblia-inĩ ndĩrathire ndagũrĩra tũirĩtu twakwa mbara. Nĩ kũrĩ andũ arathime na kwaria narua. Na ndĩramera ciĩ Biblia-inĩ. Rĩu rĩ, ũtaũku wa maũndũ naguo rĩ, nĩ ũgũtũteithia na nĩ ũgũtũringia. Hiũriai mbara biũ ciĩ Biblia-inĩ. Okay. Niĩ njiguĩte mbara ikagũrwo. Na andũ a Ngai nĩ mũngenagia. Nayo mĩringa ya mbara ĩrĩa yarĩ mĩena-inĩ ya magũrũ macio yarĩ mĩtungu. Yarĩ mĩtungu mũno na ya kũmakania. Nekaiyũrwo nĩ maitho na mĩena yothe. Ũndũ ũyũ ũguo mũratheka na nĩguo ndĩrathekire, tondũ aranjĩrire nĩ kũrĩ andũ kũheretwo rĩtio ũhoro wao ĩ, na tũtigũkĩmagweta haha ũmũthĩ. Ona wathiathia ũkĩkora onakorwo nĩ mũbira twĩre, nĩgetha tũhũrĩre ciana cia tũhĩ. Mũndũ ũyũ tũrĩ o hamwe. Tondũ mbara nĩ cia tũirĩtu. Ũngĩthiĩ ũkora kĩndũ kĩgiĩ tũhĩ twĩre. Nĩ audio haha, niĩ ndirĩ iteragwo nĩ andũ. Ndĩrakĩigua twĩ hamwe. Naguo warie wa mĩonere na mĩcirĩrie
na mĩkĩre ya maũndũ no ĩkoragwo yothe ĩkĩgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩtwaririe hanini ũhoro wa mbara icio, mbara, na tũgĩthomerwo na Gĩthũngũ, na ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ mwega. No nĩngenaga rĩngĩ njiguĩte kaũndũ ta kau tondũ rĩngĩ ndahota gũkorwo ndĩ meciria-inĩ maingĩ, ndagathikĩrĩria ndaigua ngatheka ngakena mũno ngariganĩrwo nĩ ũrĩa. Ũguo rĩngĩ mũndũ nĩatũmagwo kwĩ Ngai kũrĩnia na njĩra itiganĩte. Na ndakĩigua nĩma twakora handũ handĩkĩtwo ball, mũbira. Rĩu mũtino handũ ũngĩkora Arsenal kana Man U. Gũcikana ciĩtagwo ndũ icio cianyu. Nĩtũthome nĩgetha tũhĩna tũkĩgũrĩrwo mũbira. Ngai itarĩ ciũmbe nyingĩ. Tũangĩkorwo tũirĩtu nĩtwagweterwo mbara-rĩ, tũhĩ no tũgũgĩũka. Na niĩ ndingiuga nĩ harĩ kana hatirĩ, tondũ ndithomete kĩrĩkanĩro gĩothe. Bwana asifiwe sana. Na no mũtumia ta inyuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũkaririkana atĩ ona Jesu Kristo nĩakorirwo nĩ nyina wa Aria Zebedi arĩa arutĩte rũĩ. Na ona agakorwo na prayer request onake. Atĩ ndakũhoya mwana ũmwe wakwa aikaraga mwena wa ũrĩo na ũcio ũngĩ mwena-inĩ wa ũmotho. Jesu nake akamwĩra menyagai ũrĩa mũrahoya. Ngai witũ nĩ mwega. Rĩu nĩtũgũthiĩ twĩ makini tũthikĩrĩrie kana tũkuona handũ tũhĩtwo kũgũrĩrwo mũbira. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, Ezekiel 1:19 twambe tũrire mĩtheko hanini. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ciũmbe icio irĩ muoyo ciathiaga-rĩ, magũrũ macio onamo magathiĩ mĩena-inĩ yacio oro ũguo. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa ciũmbe icio irĩ muoyo ciambataga na igũrũ ciume thĩ, magũrũ macio makambataga na igũrũ onamo. Bwana asifiwe sana. Ndenda tũkinye laini ya 21 na 22. Laini ya 20 iroiga atĩrĩrĩ, nakuo kũndũ kũrĩa guothe roho wendaga gũthiĩ, tũthikĩrĩrie tũthiĩ kahora. Nakuo kũndũ kũrĩa guothe roho wendaga gũthiĩ, no kuo onacio ciathiaga. Bwana asifiwe sana. O kũu roho wacio wendaga, onamo magũrũ macio makambata na igũrũ mĩena-inĩ yacio, nĩ gũkorwo roho wĩ muoyo warĩ thĩinĩ wa magũrũ macio ma ngari onamo. Magũrũ ma ngari marĩ na roho wĩ muoyo. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrerire Ngai, reke magũrũ makwa makorwo mena roho mũtheru wĩ muoyo, tondũ magũrũ manatũtongoria itindo-inĩ cia nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire. Magũrũ manatũtongoria maruga-inĩ mataragocithia Ngai. Ũguo magũrũ maitũ managa gũtongorio nĩ roho mũtheru na roho wĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Nakuo kũndũ kũrĩa guothe roho wendaga gũthiĩ, nakuo onacio ciathiaga o kũu roho wacio wendaga. Tũthi kahora mũno. Onamo magũrũ macio makambata na igũrũ mĩena-inĩ yacio, nĩ gũkorwo roho wĩ muoyo. Roho wĩ muoyo. Ũguo nĩ kũrĩ roho mũkuũ. Roho wĩ muoyo warĩ thĩinĩ wa magũrũ macio ma ngari onamo. Ciũmbe ici nĩ ndũ. Tondũ nginya magũrũ ma ciũmbe ici-rĩ, ma ngari ici na mĩrĩnga ĩrĩa ĩragathĩrĩrio na mbara iria ciĩ hau na rimu iria iragwetwo-rĩ, kũrerwo ciĩ muoyo na ciatongoragio nĩ roho mũtheru. Ta reke nguhe example nyinyi mũno nĩgetha ũnyite.
ndiye kana ungikunywa haha no uigue ruo, ungikunywa haha mutwe no uigue ruo, ugai yungikunywa ndira no uigue ruo, uguo nginya mbara ici nginya rimu ici ciarĩ muoyo, tondu nĩ ciũmbe inya iria irĩ muoyo. Rimu ĩno ndũkamĩone ta rimu, magũrũ maya ndũkanone ta magũrũ, na nĩ waigua haha nĩ tũthomete tũkaigua nĩ mahĩngĩcithanĩtio makaingĩrana wega, no haha nĩ twatarĩrio wega nĩ kiugo kĩa Ngai, twĩrwo atĩ magũrũ maya na igera ici ci muoyo, maya ma ciũmbe ici inya i muoyo, na magũrũ maya nĩ matongoragio nĩ roho wĩ muoyo, magũrũ maya nĩ matongoragio nĩ roho mũtheru, na kũrĩa guothe o kĩũmbe gĩkĩ kĩenda gũthiĩ, magũrũ macio mathiaga maiyũrĩtwo nĩ muoyo na nĩ roho mũtheru. Bwana asifiwe sana. Uguo nĩ kĩndũ kĩ muoyo. Waigua ciũmbe inya i muoyo, ndũgecirie mĩrĩnga ĩno nĩ mĩkuũ, ndũgecirie mbara ici nĩ nguũ kana nĩ cia plastic, kana wĩcirie hihi nĩ cia cuma, wĩcirie mbara ĩno ĩta mũndũ wĩ muoyo, wĩcirie rimu ĩno ĩta mũndũ wĩ muoyo, tondũ nĩ tũgũcoka tũmenye harĩa tũkumĩrĩrio nĩ ciũmbe ici inya i muoyo. Bwana asifiwe sana. Miena yothe ya ciũmbe ici inya i muoyo, nginya kũrĩa ũrona tarĩ cuma ya rimu, nĩ kĩndũ kĩ muoyo, nĩ kĩndũ ũngĩhutia ũguo kĩigue ruo, no we ũkĩona na maitho ma mũndũ nĩ rimu ya ngari. Mĩrĩnga ĩno ya mbara ũkĩmĩona we ũrona ĩ mĩrĩnga ya mbara, no guo kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, kĩratarĩria ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, mbara ĩyo ĩ muoyo. Ũguo tondũ ũngĩkunya kara gaka ũigue ruo, no guo ũngĩkunya mbara ĩyo ĩigue ruo kĩũmbe-inĩ kĩu. Gũtirĩ kĩndũ gĩa kĩũmbe gĩkĩ, ona nginya mathagu marĩa tũrerwo nĩ manyitanĩte, nginya mĩtwe ĩrĩa tũrerwo hena mũtwe ũngĩ haha, hena mũtwe ũngĩ haha, hena mũtwe ũngĩ haha. Na mũthenya wa ira nĩ ndĩrahoya Ngai mũno ngĩenda kũmenya caici ya ciũmbe icio inya iria i muoyo, tondũ nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ wa biti 6, nĩ kũrĩ mũndũ wa biti 5, na nĩ kũrĩ mũndũ hihi arĩa makĩrĩ raihu mũno marimũ marĩa maroimĩra rĩu karigwo marĩ tene, ti mũndũ ũrĩa mũraihu mũno thĩinĩ wa Kenya, na maũndũ macio reke ndĩmwĩre nĩ biblical, na makoragwo marĩ ma mũthiro, makoragwo marĩ ma Ngai akĩrũa mbara na kĩrĩndĩ. Tigai gũkenerera maũndũ mamwe, macio nĩ maandĩko tũgũthoma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũrane hamwe na ithuĩ, tũmenye maũndũ maya ma andũ aya marĩ muoyo. Na nĩguo ndĩroragia Ngai, kĩũmbe kĩu no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, baba kĩigana atĩa, tondũ no gĩkorwo rĩ kĩũmbe kĩigana gathimo gaka, no gĩkuĩte indo ciothe, no gĩkorwo kĩrĩ kĩũmbe, Bwana asifiwe sana, ngĩciria ũhoro wa caici, gĩkorwo kĩigana kĩnyũmba kĩrĩa kĩnene mũno, kana nyũmba iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa city, tũtiũĩ caici. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wa kĩũmbe gĩũkĩ kĩ muoyo, na nĩ kĩndũ ũngĩkunya kĩigue ruo. Ndahũthĩra kiugo gũkunya nĩgetha ũnyite. Karamu gaka gatirĩ muoyo, no nĩ kandĩkaga maũndũ me muoyo. Mbete ĩno ndĩrĩ muoyo, ĩno ringi ĩno ndĩrĩ muoyo, no yekĩrwo kĩara-inĩ gĩkĩ ĩkoragwo ĩ muoyo, tiga ĩthũkagĩra. Kaingĩ mbete ici rĩ nĩ ithũkagĩra andũ mena hinda na njenda, ũkaigua atĩ mũndũ nĩ arekuna haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, gũtirĩ maũndũ makuũ ma Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Hau ũnyite mũno no kururĩre. Maũndũ mothe marĩa tũraria ma Ngai me muoyo, maũndũ mothe marĩa tũrerana ma Ngai me muoyo.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nginya mbara ĩno na mĩrĩnga ĩno ĩ muoyo. Na nĩ mũrĩnga ũngĩkunya ũigue ruo. Mathagu maya maroneka me muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nakuo kũndũ guothe kũrĩa kĩũmbe gĩkĩ kĩrathiĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũragĩtongoria. Hau ũnyite mũno. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, twĩragwo Roho wa Ngai nĩkĩ? Twĩragwo Roho wa Ngai nĩ mũtheru, nĩ mũtheru, nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona kĩũmbe gĩkĩ nĩ gĩtheru, nĩ gĩtheru, nĩ gĩtheru. Na ngwatanĩro ya igũrũ ĩtwaranaga kũringana na ũrĩa andũ matariĩ na ũrĩa hinya ũhana. Ndiũĩ kana nĩtũranyitana. Ũngĩenda kũmenya arata mũndũ kana mũndũ ũrĩa atariĩ ũrĩa aratake nĩguo gũtuĩkaga. Ũguo ciũmbe ici inya i muoyo nĩ theru o ta ũrĩa Roho Mũtheru arĩ mũtheru. Tondũ nĩ indo cia kũgocithia Ngai. Nĩ kĩndũ gĩa kwambararithia Ngai mũnene. Na ũndũ ũcio ũngĩ waria ũhoro wa ũtheru wa ciũmbe inya i muoyo na Roho Mũtheru. Tondũ rĩngĩ maneciria kĩũmbe nĩ kĩndũ gĩgĩko. Ti kĩndũ gĩgĩko, kĩndũ gĩgũtongorio nĩ Roho Mũtheru. Nginya magũrũ atĩ me muoyo. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo Roho Mũtheru wa Ngai arokĩra haha. Ũguo Roho Mũtheru arĩ kuo na atũrĩte kuo. No okire kanua-inĩ ka Mwathani witũ Jesu Kristo akĩnengera arutwo ake. Akĩmera iyũkiai Roho Mũtheru. Ũguo Roho ũyũ Mũtheru arĩ ũteithio mũnene kũrĩ ciũmbe ici inya i muoyo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Arĩ ũteithio mũnene mũno kũrĩ ciũmbe ici inya i muoyo. Tondũ maũndũ ma ciũmbe ici inya ciothe me muoyo. Ndũkone kĩũmbe gĩkĩ tarĩ kĩndũ gĩkuũ. Aca. Nĩ kĩndũ kĩ muoyo. Na ti kĩndũ kĩratongorio nĩ andũ o ũguo, nĩ kĩndũ kĩratongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ti nginya magũrũ me muoyo, no maratongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Kũrĩa mo megũthiĩ Roho wa Ngai e hau. Kũrĩa Roho wa Ngai egũthiĩ magũrũ macio me hau. Nĩtũranyitanĩra. Ũguo nĩ ũndũ mũnene mũno makĩria ma ũrĩa tũreciria. Nĩ ũndũ mũnene mũno makĩria ma ũrĩa tũrona. Na nĩ ũndũ mwariĩ mũno gũkĩra ũrĩa tũraigua. Nĩkĩo ngũririe ciũria icio mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21 nĩgetha tũnyitithanie ũrĩa tũnyitithanagia. Na hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ onamo maya mangĩ magathiĩ. Na rĩrĩa marĩa marũgama, magũrũ marĩa marũgama, onamo maya mangĩ makarũgama oro ũguo. Na rĩrĩa ciũmbe icio irĩ muoyo ikwambata na igũrũ ciume thĩ, onamo magũrũ macio makambata na igũrũ mĩena-inĩ yacio. Nĩ gũkorwo, ta thikĩrĩria ũigue, nĩ gũkorwo Roho wĩ muoyo warĩ thĩinĩ wa magũrũ macio onamo. Roho wĩ muoyo. Hallelujah. Hau nĩ ũngĩoiga ameni nene. Roho wĩ muoyo warĩ thĩinĩ wa magũrũ macio onamo. Iwe magũrũ maku manakorwo me muoyo, ũgatongorio nĩ Roho Mũtheru.
Ngai witũ. Hallelujah. Ciũmbe ici inya i muoyo ndirenda kwamba gũciringithania na mũndũ. Ndirenda kwamba gũkĩoya kĩndũ special kĩa Ngai. Ndirenda gũkĩoya kĩrĩ kĩndũ gĩa thamana mũno ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Noguo nĩguo kĩrĩ. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kĩndũ gĩa kwehererwo njĩra nginya nĩ araika. Nĩ kĩndũ gĩa kwehererwo njĩra nginya nĩ araika arĩa marĩ ũhoti na araika arĩa marĩ hinya. Nĩkĩo kĩretwo kĩũmbe. Nĩkĩo iretwo ciũmbe cia Ngai. Na ici itiombirwo tondũ nĩ ciũmbe ikerekererio kũrĩ andũ kana ikerekererio mũhuro wa riũa. Nĩ ciũmbe ciombirwo na moko ma Ngai, no igĩkorwo irĩ o ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ nĩ gũkorwo roho wĩ muoyo. Roho wĩkĩ? Wĩ muoyo. Na roho mũtheru wa Ngai akoragwo muoyo. Na tũgũthoma raini wengĩ ya kĩrĩa ya 22. Nĩ gũkorwo roho wĩ muoyo warĩ thĩinĩ wa magũrũ macio onamo. Mwathani arogocwo. Nĩ ciũmbe inya iria irĩ muoyo, iria mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli igũrũ rĩemũkire. Harĩa karũĩ-inĩ gake Baali akĩonio ũhoro mũritũ mũno, na akĩonio ũhoro wa bata mũno. Bwana asifiwe sana. No haha hena hitho ya ũthamaki ihithĩtwo. Haha hena hitho ya ũthamaki ihithĩtwo. Na nĩ kũguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Na tũkinyĩte rebo-inĩ ĩno ya gũtaũrĩrwo maandĩko rebo-inĩ ĩno nĩ Ngai, nĩ roho ũyũ wĩ muoyo. Na nĩ rebo igũrũ mũno. Ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ ũtũrangagĩra mũthenya na ũtukũ. Ũyũ ti ũhoro wa kwarĩrĩrio ũtetĩkĩrĩtio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, to ti ũhoro wa kwĩgũmĩra. Ũyũ na ti ũrĩa wĩkĩkaga copy pasting, nĩ wĩkĩkaga no thikĩrĩria ũrĩa Jeremia aroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũyũ nĩ ũrutani woguo ũkĩte keheri-inĩ. Mathai-inĩ maya gũtarĩ na maũndũ maingĩ ũnyitanĩirie, ũgathikĩrĩria, ũkarutwo, ũkarutĩka, ũkarutwo, ũkaigua. Na rore thauti ya Jose. Amba wĩkĩre rwĩmbo. Nĩkĩ kaĩ mũrahihinya kũndũ mũkate? Na ĩrora atĩa? Okay. Acha turudi. Gwĩciria rĩu nĩ yacoka. Rĩu thĩna itanamenya yũrĩra ha. Ndigakorwo yũrĩra harĩa ũhoro uma mũritũ. Bwana asifiwe sana. Gwĩciria thauti rĩu nĩ njega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Ĩmwe kwambĩrĩria 20 harĩa tũkinyĩte
tuthomete 21 na 22. Tareke tucokere line ya 20. Nakuo kundu kuria guothe roho wendaga guthie no kuo onacio ciathiaga. Kuria roho mutheru wa Ngai endaga gukorwo nikuo ciumbe ici ciendaga gukorwo. Haria roho mutheru wa Ngai endaga guthie niho ciumbe ici ciendaga guthie. Bwana asifiwe sana. Oku roho wacio wendaga ona maguru macio makambata na iguru miena-ini yacio ni gukorwo roho wi muoyo haho thikiririe muno ni gukorwo roho wi muoyo wari thiini wa maguru macio ma ngari onamo roho wi muoyo Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Roho wi muoyo niguo watongoragia maguru ma ciumbe ici nya iri muoyo. Mundu gwitwo Ezekieli akionio. Uguo roho wi muoyo ni Ngai. Roho wi muoyo ni uhotani munene. Na ngikorwo maguru maya me muoyo ndakwira ona bara ici na miringe eno cie muoyo. Na ni kindu ngikunya gikunyike. Ni kindu ngihihinya kihihinyike na kiigue ruo to ki muoyo. Tondu kindu giothe ki muoyo ni kiri ruo. Na ikio ndakwira karamu gaka ni gakoragwo gatari muoyo. No ni kandikaga maundu me muoyo. Tondu karahuthirwo ni guoko kwi muoyo. Doka kuri beteno ndoiga ndikoragwo i muoyo no ni ikiragwo mwiri wi muoyo na ndoiga ni ri mandoido macio ni kuri muigaga ni maretho aciara mundu na hinda na jenda ya maundu make mundu akuanitie ri ici icuhe ni imururagira na ndi guthomithia uhoro wa icuhe ici tondu ici muciitikitie gukira Ngai no gwetiguo gutarie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ni giki ndikiruta giki ona gikiri githaka by the way ni githaka ki hau ni githakaragira mundu tondu muhingo na muhingani othe ni ariko wote ni watu wa jehanamu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie ariu na arithe witu na tuiga atiriri thini wa raini ya 21 na hindi iria maria marathie ona mo maya mangi magathie maguru twanyitanira na riria maria marugama ona mo maya mangi makarugama oro uguo na riria ciumbe icio ire muoyo ikwambata na iguru ciume thi ona mo maguru macio makambata na iguru miena-ini yacio ni gukorwo roho wi muoyo wari thiini wa maguru macio onamo. Tuikinya hau niho thauti ya koroyorira no Ngai ni agututeithia. Bwana asifiwe sana. Saitani ahutagia maundu riria uhoro wi climax. Tathikiriria uigwe line ya 22 na haha ri ukururire na wandike wega nario iguru ria kiumbe kiu giothe kiri muoyo ri kwari muhianire waitu ni twacoka haria itu-ini kwari muhianire ta waitu litamburukie liatarie ta barafu ni ice na barafu rirona kaha ni barafu eituada na nirio liatamburukite iguru ria mitwe yacio ituri riri hana barafu kindu kihehu
kindu githimbu ta kinundu na itu riri rihana barafu na riri atari barafu nirio riatamburukite wega iguru ria mitwe ya ciumbe isinya ire muoyo. Uguo ri ona itu riri ritari barafu ri na riri ithaka utondu na kindu githaka muno thaka muno ya itu ri ria muoyo tondu thiini wa itu ri niho Ngai onekanaga. Bwana asifiwe sana. Thiini wa itu niho Jehova Ngai aikaraga na niho mugambo wa Jehova Ngai uiguikagira. Uguo kiumbe giki niki nĩ indo cia wĩra wa Ngai. Na ndakwĩra na nĩndĩrakinyĩte handũ ngenda kũmenya saici. Mũndũ nĩ athiangaga mũno koria Ngai na kĩumbe gĩkĩ Mwathani-rĩ, saici yakĩo igana atĩa, no nyende kũmenya. Ndinona wa kũnjokeria. Ndiroya imagination ciakwa ndona kana kĩigana nyũmba ya mbungarũ kana kĩigana nyũmba ya ngoroba. Ukageragia gwĩkĩra mũtwe wa mũrũthi mũnene ũigana rumu ĩmwe, ukageragia gwĩkĩra mũtwe wa mũndũ mũnene ũigana rumu ĩmwe, ukageragia gwĩkĩra guoko kana ithagu ile rumu ya staff quarter. Bwana asifiwe sana. Ni imagination. Ngoria Ngai kiumbe gĩkĩ kĩigana atĩa. Niturathoma na tukaigua maũndũ ma kiumbe gĩkĩ gĩothe, no ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, ĩrĩ Mwathani kĩigana atĩa kiumbe gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Uhoro uyu ni uhoro muhithe, imenyi na njohega, ukaguũrĩrio tukenge na arĩa matarĩ kĩene. Uhoro uyu wa refu ĩno nĩ muhithe, ariũ na ithe witũ, na ti uhoro wa itherũ. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkuĩre na gĩgaitĩrwo thakame. Ũyũ uhoro nĩ mũgũranĩre na igongona rĩa thakame ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Reke tũthome hau kĩanda-ĩ, tũnyitithanie ũndũ ndĩrenda. Thĩinĩ wa 23 nakuo na rungu, nakuo naki na rungu rwa itu rĩu nĩkuo mathagu macio matambũrũkĩtio, o rĩmwe rĩng'ethanĩire na rĩrĩa rĩngĩ. Ithagu rĩng'ethanĩire na rĩrĩa rĩngĩ. Haha mathagu megũikarĩte atĩa tũtanakinya haha nĩ tũkũrora. Nacio ciũmbe icio ũthikĩrĩrie, o kĩmwe kĩmwe kĩarĩ na mathagu merĩ marĩa makĩhumbĩte mwena ũyũ ona mwena ũrĩa ũngĩ wa mwĩrĩ wakĩo. Ndĩrenda tũthome nginya 24. Nacio rĩrĩa ciathiĩ, ngaigua mathagu macio makĩhuruta rũhuho tarĩ mũrurumo wa maĩ maingĩ. Ndika nĩ iguaga mũhũyũko wa maĩ maingĩ, ona tarĩ mũgambo wa ũrĩa mwene hinya wothe. Haha nĩho ngwendaga tũkinye. Bwana asifiwe sana. Ona ngaigua tarĩ inegene rĩa ngũĩ nene o ta rĩa ita. Ndendo tarĩ maũndũ marĩa manyitithanio haha. Na mũiguĩre ũraigua atĩa, muonere ũrona atĩa, mwarĩrie ũraria atĩa. Bwana asifiwe sana. Haha ndiũĩ kana nĩ ũgũtaũkwo kana tũthi kahora andũ a Ngai. Nĩngũtarĩkia ngũcokerera rĩrĩ raini ya 24. Ngũcokerera raini ya 24. Nĩyo tũrĩ kana ya 23 ya 24. Nacio rĩrĩa ciathiĩ, ũthikĩrĩrie mũiguĩre wa matũ, ngaigua mathagu macio makĩhuruta, ti makĩhurutana, mathagu macio ici nĩmo marahuruta rũhuho, na rũhuho rũrũ rũgoka tarĩ mũrurumo wa maĩ maingĩ.
nĩ mũiguĩre wa mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Wa maĩ maingĩ. Ona tarĩ mũgambo haha ũthikĩrĩrie mũno wa ũrĩa mwene hinya wothe. Mathagu maya makĩhurutana, na igũrũ rĩa mathagu maya ũmenye kwĩna ice, na ice ĩno ĩhana itu. Itu rĩhana barafu. Na thĩinĩ wa itu nĩ twathomire kĩambĩrĩria, tũkĩigua thĩinĩ wa itu nĩho Ngai akoragwo. No ũyũ mũgambo ũrĩa ambĩrĩria kũigua rĩ, ũkĩhurutana rĩ, nĩ ũrĩa wa mwene hinya wothe. Mwene hinya wothe ũcio nĩguo mũgambo wake, ũrĩa araigua gũkĩhurutanwo. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue. Ona ngaigua tarĩ inegene rĩa ngũĩ yoima kũhaha. Ũguo ciũmbe ici inya i muoyo rĩ, nĩ ikuĩte ũhotani na no ikuĩte mbara. Ũguo mũndũ ũyũ maũndũ marĩa araigua nĩmo maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Nĩgũgũkorwo na kĩrathimo wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, nĩgũgũkorwo na ngũĩ wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, nĩgũgũkorwo na ngũĩ ĩno nayo ĩgũkorwo ya kuma kũ. Haha nĩho ngwenda gũgũthereria. Nĩtwathomire ũhoro wa mũndũ wa nja ũkinyĩte mweri na magũrũ make, riũa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Riũa, njata na mweri nĩ indo ikoragwo thitũ-inĩ ya Ngai. Mũndũ wa nja nake etereire mwana aciarwo, ahurie mwana ũcio. Bwana asifiwe sana. Ekĩrĩra arenda gwĩka nake. Njokere hau 22 nĩngũcokera. Ũguo nĩguo nyendaga. Bwana asifiwe sana. Rũciaro rwa mũndũ wa nja rũkĩrutĩrwo ngũĩ nĩ ndamathia, nĩ ũndũ wonekaga, nĩ ũndũ ũiguĩkaga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũndũ ũtaũkĩkaga. Thĩinĩ wa ciũmbe ici inya i muoyo nĩ waigua nĩ ikuĩte huho. Huho nĩ kĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai? Rũhuho nĩ kĩ harĩ mwene hinya? Rũhuho rĩ, nĩ ngacibũ ĩ, nĩ itimũ ĩ, nĩ ngoi, nĩ mahiga ĩ. Rũhuho nĩ kĩ? Nĩ kĩndũ kĩa Ngai kĩa mbara. Bwana asifiwe sana. Ciũmbe ici inya i muoyo, na mũndũ ũyũ wa Ngai no araciona na no aratarĩria ũhoro wacio. Rĩu ningĩ nĩ ciakinya level ĩngĩ. Mathagu maya ũrona to ũguo, mĩtwe ĩno ũrona to ũguo ya mĩrũthi ya kĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mathagu maya rĩrĩa mahurutana, Bwana asifiwe sana, makahuruta rũhuho. Na rũhuho rũu ti rũhuho rũhũthũ. Bwana asifiwe sana. He mũtungatĩri wanjĩrire ndamenyete atĩ nginya mbura nĩ kĩboko kĩa Ngai, akoragwo igĩte thitoo gĩa kũhũra ciana ciake. No ũndũ ũcio nĩ wamũmakirie mũno. Ngĩmwĩra nginya njata nĩ indo cia Ngai cia wĩra. Ngwa na marurume inyuĩ mwacigua tigagai kuga cindwe, nĩ indo cia Ngai cia wĩra. Na rĩkĩona tũkĩaga kũrathimwo nĩ kũruma indo cia mwene ũhoti.
Bwana asifiwe sana. Nitokwaria hau leta Rusengaroia. Kiu nitokwaria baadaye. Take tucokere haharaini ya 22 nigetha tuiganire ithuothe. Nario iguru ria kiumbe kiu giothe kiri muoyo ri kwari muhianire wa itu. Na itu riri ritamburukitie riatarie ta barafu ire ituada barafu ya kumakania. Nario ritamburukitie iguru ria mitwe yacio ciumbe ici nya imuoyo. Na kindu giitua ndari barafu ri umenye waigua ni kindu giitua ni kindu gia gukumakia na kindu gia gukuguoyohia. Kindu urona ugethithimuko ukaigua njwire ya gabahua. Gutire ruhuho Gertrude Priscilla rurekagiririo ni Saitani. Saitani ndari hinya wa kuoya ngo ya Ngai egite nayo. Saitani ndari hinya wa kuoya itimu ria Ngai ahuthire athece mundu nario. Saitani ndari hinya wa gwatha ngwa kana marurume kana ruhuho. Ndari hinya Saitani ndari kindu ari ona hakiri ndari citwe. Bwana asifiwe sana. Noni kuri maundu twahandirwo thiini witu ni ndini. Ate huho cioka cia guithia miti ni Saitani. Huho cioka cia mbura nyumba mabati ni Saitani. Ni Saitani wenda kuono handu wa Ngai. To Saitani ni agarurania na kio gituma wone murogi. Angigwita murogi mbere urionekaga wi murogi muru muno kwanja munene. Nigetha kiugo gikahinga mukinyia wa njuku mbere onekaga tena kihoto. Bwana asifiwe sana. Gutiri kindu onaki Saitani angihota kuhuthira kiyetwo thito ya matuina na tuthomete na inyui thiini wa maandiko. Tondu muraithe witu Johana Mwendo aceririo na akionio thito eyo. Akiona kuria ngwa cigagwo, ngwa, heni na marurume kuria cigagwo. Iyo nayo ni refogie iguru muno thamakine wa Ngai. Gucerio kuria huho iraigwo. Na muraika wa ruhuho ona ndarekagiria ruhuho wanuithi. Akinyukagia hanini u. Agikinyukia kuguru guothe thino yothe ingĩamburanio na guku thi fiti ta 20 amburanio garuranio ni ruhuho. Niku ona nitakuhihia hihagia karuhuho kanini muno. No rugikinya guku thi tuonaga ari ruhuho runene muno. Tugeta na ngoma Saitani Ngai witu ni atuiguirire tha. No Saitani ndari hinya wa gwatha ruhuho. Tareke ngwire Saitani ona ndari hinya wa gukunyarira. Ni rutha kuhoyagira. Na tahetwo permission ndari undu angihota gugwika. Iyo niyo refu iria turi ya witikio. Bwana asifiwe sana. Nito unugitindo no kihoera uru. Ndaikia migwi no. Ni thina mutheri iguru ritetikiritie mugwi uhutie ndungihutia. Tigana nayo. Wacha kaa chini ukure. Ria githeri gia cumbiro garugio thi. Ngai niwe urekagiriria huho ciehie thi. Ngai niwe urekagiriria barafu oneria mabũrũri maria meheho muno. Bwana asifiwe sana. Saitani ndari hinya wa kurekereria barafu thi. Saitani ndari hinya wa kurekereria itu. Saitani ndari hinya wa kurekereria marurume, ngwa ona mbura ya mbembe ikoragwo ya Ngai. Koja mbura ya mbembe ikoragwo i signs. Tugithomete uguo. Ko turaigua Isiraeli rigikurwo kwa Firauni. Gwi kundu Ngai amahurira na mbura ya mbembe na kwa Muisiraeli gutiirire mbura ya mbembe. Bwana asifiwe sana. Uthamaki uria turi thiini waguo niguo mwene indo ciothe. Tigagai gwetigira. Tigagai kuinaina. Bwana asifiwe sana. Mukuinainio niki thigari cia roho. Mwimenyererei. Bwana asifiwe sana.
Mũraika wa Ngai aliumaga iguru oke omĩrĩrie arĩa mekũnyari. Rũgathiĩ ũguo rũgatwarithio nginya na ũhoro ũcio wa huho. Bwana asifiwe sana. Saitani ndarĩ kanyamu, nĩ mũthĩni wa mũico. Ndakwĩrire ona ngĩtio renti yaku simu ndangĩona kũrĩa ikaraga. Ona ciringi 10 Saitani atakĩrĩ. Ndarĩ kĩndũ gĩake. Ucio na tũtingĩmwĩta mũthĩni wa Kangoya tondũ Kangoya ĩ gũkũ Kenya. Nĩ haha Rwaka. Tũtingĩmwĩta nĩ mũthĩni, mũthĩnĩku. Ndarĩ ona kĩ. Na nĩ mũici wa mĩgũnda. Saitani nĩ mũici wa mĩgũnda. Haiya, akĩhenanagia thĩ ĩno nĩ yake. Na tiwe wa mĩũmbire. Ucio nĩ mũtunyani wa mĩgũnda. Kaitũ nĩ mwĩhokeku. Wona ũgĩtunywo mũgũnda na mũndũ akwenderia mũgũnda agagũtunya ũkamenya ũcio nĩ mũratawe wa Saitani. Nĩ mũratawe wa ndamathia. To Saitani nĩwe ũhenagia andũ thĩ ĩno nĩ yake. Ate ũngĩndurĩria andũ ũkose gũkũ gwethe. Arahenia mũno wa Ngai nowe atekũhenia. Ũgũtunywo nginya mbeca ciaku nĩ Saitani. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Hallelujah. Ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njohega. Ũkagurio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. No menyere bwere Ngai akũigĩte ũhoro-inĩ ũyũ. Wĩkũraihu mũno, ndũgetĩkĩre gũcoka na thutha. Ndũgetĩkĩre. Njokerio 22 rĩngĩ nyitithania na 23 na 24. Narĩo igũrũ rĩa kĩũmbe kĩu gĩothe kĩrĩ muoyo rĩ, kwarĩ mũhianĩre ta wa itu rĩtambũrũkie rĩatariĩ ta mbarabu ĩrĩ ituanda. Kiugo gĩkĩ nĩndĩrenda tũgĩcirie na njĩra njarajarie. Kĩndũ gĩ ituanda. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Jesũ akiuga atĩrĩrĩ, nĩ Roho wa Ngai akiuga atĩrĩrĩ, gũka kwa Mwathani Jesũ nĩ gũkagĩa na thĩna nĩ ũndũ wa arĩa matamũĩ. Ũhoro ũyũ wa gũka kwa Mwathani Jesũ Kristo nĩ ũkagĩa na thĩna na ũgakorwo wĩ mũthenya wĩ ituanda. Itu rĩrĩ rĩ ituanda rĩrũgamagĩrĩra rapture. Rapture. Na nĩ tũkũingĩra hau. Andũ aingĩ nĩ marigagwo rapture nĩ kĩĩ? Rapture nĩ ndũ ĩyo. Angĩ moiga nĩ reptile. No. Nĩ tũgũthoma. No ngahe kũndũ mũrathiĩ githĩ tũtirĩ haha ũthamaki-inĩ wa Baba. Bwana asifiwe sana. Atumia erĩ magakorwo magĩthiĩ gũthĩa. Ũmwe nĩ agathiĩ nake ũrĩa ũngĩ nĩ agatigwo. Nĩ ũndũ wĩ ituanda mũtwaranĩte na mũndũ mũgĩthiĩ shopping. Nĩ wakĩigua rĩu ta arutwo arĩa erĩ matwaranaga magĩthiĩ Emau. Hallelujah. Nĩ wakĩigua ũrĩa Jerusalemu kũrahanaga. Ndakwĩra mũthamaki Pilato nĩ maruta wĩra mũru. No niĩ ona ndeciragia nĩ ekũhonokera moko-inĩ ma Pilato. Ndeciragia mũrũ wa Ngai nĩ ng'ano ciarĩ bara. Jesũ akĩmoimĩrĩra. Akĩmũria atĩ mũroiga atĩa? Kota iguĩte ũrĩa Jerusalemu kũhanĩkĩte. Ũcio nĩ ũhoro wĩ ituanda. Makĩũria Mwathani ko tũraga Jerusalemu wĩ wiki. Ndũiguĩte ũrĩa kũrekirwo. Kũrĩ mũndũ ũrambirwo ũtarĩ na wĩhiekĩte. Na merũgendo-inĩ matikũmũmenya. Itu rĩrĩ rĩringithanagio na Mwathani kumĩrĩra mũndũ. Tondũ nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ ituanda. Ũkiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai. Ũkĩonio ũrĩa mũraika wa Ngai atariĩ na ũrĩa mũraika wa Ngai ahana. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtiganĩrio nĩ Ngai. Nakĩo ndamwĩrire mwĩharĩrie. Tondũ hinya wa Ngai nĩ ũgũcera igũrũ rĩanyu. Hinya wa Ngai nĩ ũgũcera nyũmba-inĩ cianyu. Kũrĩ mũraika ũgũkumĩrĩra ũkĩabange failo ciaku wega. Abange maũndũ maku wega. Tondũ nĩ Ngai. Ũhoro wĩ ituanda.
nĩ mwarie mũno na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Na nĩrĩo rĩtambũrũkĩte igũrũ rĩa mĩtwe yacio. 23. Na kuona rungu rwa itu rĩu nĩkuo mathagu macio matambũrũkĩtio na rungu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O rĩmwe rĩng'ethanĩire na rĩrĩa rĩngĩ, nacio ciũmbe icio o kĩmwe kĩarĩ na mathagu merĩ marĩa makĩhumbĩte mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ wa mwĩrĩ wakĩo. Nacio rĩrĩa ciathiĩ, haha nĩho tuma, nacio rĩrĩa ciathiĩ, ngaigua mathagu macio makĩhuruta rũhuho tarĩ mũrurumo wa maĩ maingĩ. Rũhuho rũroka tarĩ mũrurumo wa ngwa. Rũhuho rũroka tarĩ mũrurumo wa makũmbĩ, ti mũrurumo wa ngwa, mũrurumo wa makũmbĩ ma maĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona tarĩ mũgambo wa ũrĩa mwene hinya wothe. Ona ngaigua tarĩ inegene rĩa ngũĩ nene o ta rĩa ita. Ugai amen. Na hĩndĩ ĩrĩa ciarũgama rĩ, igacoka gũthuna mathagu macio. Hallelujah. Nĩkĩ haha gĩtarĩ kĩndũ kĩa Ngai kĩa wĩra kĩrĩ thĩinĩ wa ciũmbe ici inya i muoyo? Ndiũĩ kana no tũrathiĩ tũgĩtaũkagwo ciũmbe inya ciĩ muoyo nĩkĩ? Ndiũĩ kana tũrathiĩ tũkĩmenyaga, tondũ nĩũrathiĩ ũgataũrĩrwo kĩrĩa kĩhumbĩte na kĩrĩa gĩkunĩkĩte ciũmbe ici inya i muoyo. Ithuĩ ndwaigua nĩ itu rĩtariĩ ta mbarabu ĩitua nda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Githĩ ndwaigua mathagu maya meka ũguo hanini, gũkaiguĩka tarĩ mũrurumo wa makũmbĩ ma maĩ. Mũrurumo mũnene mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na gacoka kaigua o ũndũ ũngĩ tarĩ mũgambo wa ũrĩa mwene hinya wothe. O mathagu-inĩ macio akaigua ũndũ ũngĩ mũiguĩre ũngĩ, akanyita mũnyitĩre ũngĩ. Wathikĩrĩria mathagu macio wega rĩ, mena thauti nyingĩ mararuta, na o thauti yerekeirio he mwene yo. Nĩ kũrĩ ũraigua mũrurumo wa maĩ maingĩ, nĩ kũrĩ ũraigua mũgambo wa mwene hinya wothe. O mathagu-inĩ macio, o mathagu-inĩ macio ma mbarara ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũraigua inegene rĩa ngũĩ nene. O matũ-inĩ macio nĩ maraigua inegene rĩa ngũĩ nene. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa ciarũgama, mathagu macio matiga kũruta wĩra, magethuna, igacoka igethuna. Mathagu macio onamo magethuna. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra hau nginya hau twakinyia ariũ na ithe witũ. Tũtiugaga twakinyia hau tondũ nĩtũthiaga tũgakorana thutha. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime. Na nĩrĩ mĩnoga mĩingĩ ibuku. Nĩ Ngai atũteithie. Ũguo hau nĩho tũkinyĩte level ya ciũmbe ici inya i muoyo. Nĩwambĩrĩria gũtaũkwo nĩ mũrutĩre wa ciĩga ciothe cia ciũmbe ici inya i muoyo. Na nĩtuoya mathagu, twaigua mathagu mararingithanio nake. Mambarara ũguo nĩkĩ mararekereria. Mambarara ũguo nĩkĩ kĩrarekererio. Hallelujah. Thĩinĩ wa mathagu macio, rĩrĩa mambarara, haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno.
nĩ kũiguĩkaga mũgambo wa ngũĩ, inegene rĩa ngũĩ nene. Ningĩ mambarara ũguo rĩngĩ gũkaiguĩka mũgambo wa mwene hinya wothe. Ũguo hinya wothe nginya wa ciũmbe ici inya i muoyo. Bwana asifiwe sana. Wambarara ũguo ũkaigua mũrurumo ta wa maaĩ maingĩ, ũkaigua nĩ ta mũrurumo wa maaĩ moina handũ. Haleluya. Akorwo nĩ ũranyita ndũkĩnjĩra ameni na ndaigua. Ũguo nĩ ũgũthiĩ ũtaũkĩtwo nĩ ciũmbe inya i muoyo nĩkĩ. Nĩkĩo ndakwĩra ndũgakorwo na ihenya. Na ĩno ndĩrona tarĩ full dose, ĩtagwo full dose. Ũthamaki-inĩ wa mwene ũhoti, ũthamaki-inĩ wa mwene hinya. Tondũ nĩ tũiguire nginya mĩrĩnga ĩrĩa yacio, mbara iria ciacio, limu ciĩ muoyo na itongoragio nĩ Roho Mũtheru. Kũrĩa Roho egũthiĩ nĩkuo magũrũ ma ciũmbe ici inya i muoyo merekagĩra. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo mĩgambo ĩrĩa ĩiguĩtwo harĩ ciũmbe ici inya i muoyo, maũndũ marĩa mekĩkĩte. Ũguo nawe tondũ wĩ mũndũ mũgĩ-rĩ, ũgũthiĩ ũgĩtaũkagwo kĩũmbe gĩkĩ nĩkĩ. Haleluya. Nĩ kũrĩ ũndũ wĩkĩriga ta wa mũthĩnjĩri Ngai Melkisedek. Nĩ kũrĩ ũndũ wĩ itua-nda ta wa mbarabu ĩno igũrũ rĩa ciũmbe ici inya i muoyo. Nĩ kũrĩ ũndũ wĩ itua-nda. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tũngĩkinyia hau-rĩ, githĩ to tũgĩthiĩte. Tũngĩamba tũkinyie hau raini ya 24-rĩ, githĩ to tũthomete. Nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga maũndũ marĩa mothe Ngai atũharĩrĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Na ndakwĩra nĩ rĩgũtũma tũtaũkwo nĩ indo thĩinĩ mũno cia Ngai cia mbara. Na wĩtaũkwo we ta mũndũ, ũmenye ũkoragwo wĩ rebu ĩrĩkũ na wĩho ũthamaki-inĩ wa Ngai, na rĩkũrute maũndũ maingĩ matiganĩte. Ndũkĩnyitanagĩra na niĩ o kuma thaa 4 cia hwaĩ-inĩ kana cia ũtukũ bũrũri-inĩ wa Kenya, tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli live mitambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Na Fidelis nĩ ũndete mũno we. Nĩ ũndete mũno Fidelis. Ngũgwetha na kĩboko na ndwĩrĩgĩte kanitha. Njĩrĩgĩte gũkuona kũrĩa njatha-inĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na Ngai witũ amwĩke wega. Hallelujah. Ndona Robert Mathegi akiuga atĩrĩrĩ, tarĩ thigari cia mbara. Tũreke tweterere. Rusikabu nake aroiga atĩrĩrĩ, arĩa kũrĩa Rongai atĩ Ngai enda twanjie hau verse 24. Ũguo noguo tũgwĩka. Philip akoiga amen, amen. Get Priscilla akoiga, I think this creature's information is hidden. Amen, amen. Ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njohega, ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Na inyuothe mũgakiuga ameni. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Na tũririkane mweri 6 nĩ tũgakorwo na mahoya kũrĩa njatha-inĩ, na tũgoka na ciana citũ. Na we wĩ kũu na nja, tũma ciana ciaku kĩgongona-inĩ, tũũrĩre mĩhianano. Nĩ tũkũrũgama na nĩ kũrũgama. Nisikiria na maombi. Tiramakania ngũkunyangwo atĩa ĩ. Tate nĩ ngũrũgama na itua rĩrĩa nduĩte bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ nduĩte na ngũrĩtua ndĩ nyiki. Tondũ na ingĩetha arata thaa ici ndingĩona. Wow.
mundu mucabu ndangiona arata no na ni itua ria kigongona ni kurugama. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime na mwike wega na Ngai amuhotanire. Ndaria kirathimo no tugi wa Ngai iguru ria ndungata ici. Aya ni andu aku aria amure, aria twarikirie na ibuku ria kuguririo na tukiambaniria na ibuku ria Ezekieli. Ni andu aria amure. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ni ni njui ukihe wira uyu mwathani ni unjui, ni uyu woja wakwa, ni uyu mawathe makwa, ni uyu uhuthu wakwa, ni uyu rito wakwa. Huthira ta kindu giaku kia wira. Na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, ni ngurugama mwanya-ini na ithenya-ini bururi-ini uyu. Na magongona mothe mahaririirio ma uhoi wa mihianano, Ngai undeithie na uhotithie thare ruciaro ruru na thare bururi uyu. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu ndahoya ndetekia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane ruci-ini thaa 11 na no tukuonana thaa 10:30 mitambo-ini ya Jambo Radio iria tunyitanagira na inyuĩ. Na Ngai amurathime na mwike wega. Ni ndimwendete ni tondu wa Jesu witu na Ngai amutoranirie. Waigua wona ukamenya gitumi kia wigue na ugatema no ukamenya gitumi kia wona. Ngai amurathime na mwike wega. Bye bye. Shalom, shalom, shalom. mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Theophilus TV, murata wa Ngai.